Sisi tumeanza campaign kutoka leo. Na sisi tumerudi kwa wananchi. Na sisi tuendelea kuomba amani. Lakini amani sio uoga. Iyo ni irari mĩario ya President Uhuru Kenyatta thutha wa itua rĩa igoti rĩa Supreme wa gatano gũteanĩria ũhotani wake. No kĩbarũa kĩrĩ mbere ya kamĩtĩ ya gĩthurano IEBC wa mbere gũtuithania nũũ wagĩrĩirwo nĩ kũhũrana gĩturwa gĩkĩ kĩa President gĩthurano gĩkĩ gĩacokerwo na kwĩharĩria nĩ ũndũ wa gĩthurano kĩu. Kamĩtĩ ĩno arĩ hĩndĩ yetereire gũtaarwo igũrũ rĩa cira wa mwaka wa 2013 thutha wa mũnene wa watho Profesa Githu Muigai kwenda ũtaũku wa nĩa magĩrĩirwo nĩ kũrũgama. Kũringana na itua rĩa mwaka wa 2013 no arĩa matetetie gĩthurano kana maumĩrĩra ma ũrĩa ũranĩrwo ta mũhotani magĩrĩirwo nĩ kũrũgama ũndũ ũrĩa ũnatiga President Uhuru Kenyatta na Raila Odinga hĩtahĩtano ya mweri ũkĩte. Arĩa angĩ marĩ hĩtahĩtano ya gĩthurano kĩhĩtũku makĩonekana ta andũ metĩkanĩrĩtie na maumĩrĩra ma gĩthurano kĩu na ũguo kwaga gũtetia maumĩrĩra macio igoti-inĩ. No kamĩtĩ ĩno yetereire gũtaũkwo na njĩra njega itua rĩrĩ rĩa igoti kuona atĩ Dr. Ekuru Aukot na Profesa Michael Wainaina nĩ amwe makuruhanĩtio cira-inĩ ũcio. Rĩu rita rĩrĩ nĩ muona gĩthaka nĩ kĩaga mbambwe rĩu. Na nĩguo tũratwĩraga andũ atĩ no ĩkaga mbambwe. Rĩu nĩ kĩaga mbambwe. Hĩndĩ ĩyo no nginya tũka make sure mũndũ wothe witũ nĩ athurana. No kamĩtĩ ĩno ĩkĩrĩ na kwĩharĩria gũthagathaga gĩthurano rĩngĩ ndĩgũbatara gũthũrima arĩa makũrũgama kuona atĩ gũtirĩ mũkenya ũtarĩ hĩtahĩtano-inĩ ĩyo kũingĩra. No kamĩtĩ ĩno ĩkĩendekana gũthagania gĩthurano gĩkĩ gũkinyĩria tarĩki 31 mweri ũkĩte kũrĩa mĩtaratara kahĩri yagĩrĩirwo nĩ gũkinyanĩrio mbere ya gĩthurano kĩu. Hamwe na mĩtaratara ĩyo arĩ gũcokio kwa macini cia KIEMS iria ciahũthĩkire hĩndĩ ya gĩthurano kĩhĩtũku. Nĩ macini iria ikoretwo icigo-inĩ cia ũmbunge kũrũmĩrĩra gĩthurano gĩa tarĩki 8 wa kanana. Kamĩtĩ ĩno ningĩ ĩgĩbatarĩkana gũtharia marĩa marĩ macini-inĩ icio na marĩa mekĩrirwo hĩndĩ ya gĩthurano gĩa tarĩki 8 wa kanana. Kamĩtĩ ya IEBC ningĩ ĩgĩtanywo gũcabithia werũ maratathi ma kura na ũguo no nginyagia yethe kambuni ya gũcabithia maratathi macio. Mĩhang'o ĩngĩ ĩrĩ kwandĩkwo kwa maabitha arĩa makarũgamĩrĩra gĩthurano kĩu na mathomithio nĩgetha gwĩthema na marĩa maracũngĩrĩirie gũteanĩrio gwa gĩthurano kĩhĩtũku. No nĩ kamĩtĩ ĩrĩa ĩkĩrĩirwo nganja nĩ mwahũ wa mũng'ethanĩro. Akenya atatũ nĩo mahandĩte cira igoti-inĩ makĩendekithia gũteanĩrio gwa kamĩtĩ ĩyo makĩmĩthanganĩria. Sisi tuko tayari, lakini tumesema hatuwezi kurudia kwa uchaguzi na hii tume ambaye imefanya hii wizi. Tume ya uchaguzi mpaka isafishwe. Kama hawa watu wanataka UN, waende wafanye UN wawe agency wao, wafanye yote, sisi hatujali. Wakitaka kuita nani, maserikali ya wazungu hao, wakitaka kuita hiyo, wakuje wa supervise. Wakuje wakue, wanaitwa nini? Monitors, wanaitwa nini? Observers. Lakini kura ifanywe na tume ambaye iko katika katiba la Kenya na hiyo ni IEBC. Wao wenyewe hawawezi tena kutufanyia maandamano watubadilishe. IEBC hii ndiyo itasimamia uchaguzi inayokuja. Ngwatanĩro ya NASA ĩrĩ na marĩtwa ma maabitha atandatũ wa kamĩtĩ ĩno ya IEBC na arĩa marenda meherio wĩra. Hamwe na warĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kamĩtĩ ĩno Ezra Chiloba na Commissioner Professor Abdi Gulie. Angĩ nĩ hamwe na Princess Tororei, Job Muhati, Betty Nyabuto na Immaculate Kasait na arĩa NASA icukĩire gũthonga gĩthurano kĩhĩtũku. Ukisema Chebukati ende, Maraka aende. Ukisema Chiloba aende, Amadi aende. There are 7 Supreme Court judges. If the discussion is about every time you don't agree with the decision of an independent institution, they must go home. We do not agree with the decision of Supreme Court. Let them then go home. IEBC ona kũrĩguo gĩcũrania kuoera makinya make watho maabitha ake matanyihĩire 40 na arĩa marerĩkana nĩo magire kĩharĩro hĩndĩ ya gĩthurano kĩhĩtũku. IEBC ona kũrĩguo gĩcũrania kuoera makinya make watho maabitha ake matanyihĩire 40 na arĩa marũgamĩrĩire gĩthurano hĩtũku icigo-inĩ cia ũmbunge. Maabitha aya nĩ arĩa kamĩtĩ ĩno icũkĩire kwaga kĩharĩro hĩndĩ ya gĩthurano kĩhĩtũku. Makĩria ma Kenya milioni 15 nĩo manyitire itemi hĩndĩ ya gĩthurano gĩa tarĩki 8 wa kanana. No itua rĩrĩ rĩa igoti rĩnyũrũrĩtio na njĩra nene nĩ arĩa marĩ mwoho-inĩ wa Jubilee o rĩrĩ aruna ao ngwatanĩro-inĩ ya NASA marĩtũgĩrĩtie. Na nyumĩte Mpeketo Niramu na kabanga atiga mũrwaru nĩgetha athiĩ tarĩki icio ngahũre kura. Niĩ nĩ ngaumĩra gũthurana na ndira support mwena ũyũ kana ũyũ tondũ o mũndũ ena kĩhoto gĩa kuga ũrĩa arenda. Rũcinĩ thaa 9 tugakorwo twetereire gũikia kura. Na ngũmba Kenya wothe nĩmeharĩire gũkaumĩra. Mũtiharĩirie. Igoti rĩa Supreme ti nene gũkĩra kura ĩrĩa yakwa ndĩnayo mũhuko. No ngaumĩra gũtua koguo ndĩna itũ inene gũkĩra Maraga. Ngaumĩra mũno. Na kĩbarũa kĩrĩa kĩrĩ mbere mĩaho-inĩ yerĩ ya kĩũteti yarĩ gũtigĩrĩra arũmĩrĩri ao nĩ makeyumĩria na njĩra nene hĩndĩ ya gĩthurano kĩu gĩgacokerwo. Kaumĩra na njĩra nene mũno
niguo tumuonie atiriri no ithuĩ twathuranĩte. Igoti rĩrekire wega na tutikauge mwena wa mũng'ethanĩro kana wa ũyũ ũngĩ nĩweka ũru, tondũ nĩ twagĩa na democracy nginya yaingĩra thĩinĩ wa Africa atĩ gĩthurano gĩa Kenya no gĩcokerwo kana Africa no ĩcokere kaũndũ nĩ ũndũ wa ũma na ũigĩrĩrĩku. Ana andũ akwa nĩ moĩke na nguvu engineer ndarĩ wa mbere mũno gũkĩra piũ. Ana ndakorire andũ metoro na ndathiagĩrwo andũ makĩng'orota ngiuma gwakwa mũciĩ gĩcagi. Rĩa kerĩ nĩ ngaumĩria biũ na tume na arĩa mataumĩrire ana arĩa mataikire arĩa monire atĩ mathaa mao nĩ mathira nĩ tũgokĩra mũno nao othe. Acirithania atano a igoti rĩrĩa Supreme kĩrĩa marekĩrĩire nganja nĩ ũrĩa maumĩrĩra ma gĩthurano kĩu matũmirwo kuma ceceni-inĩ cia ũikia wa kura nginya icigo-inĩ cia ũmbunge o ũndũ ũmwe na ceceni nene kũrĩa Bomas, na kũngĩkinyĩra kamĩtĩ ya IEBC rĩrĩa hokaire-inĩ gaka nĩwe ĩkarũgamĩrĩra gĩthurano kĩrĩa gĩgũcokerwo kĩbarwo nĩ gũcokia mwĩhoko wa Kenya kũrĩ kamĩtĩ ĩyo. Ngiribotera Inooro TV rĩtwara kuna Macharia wa Gachuru.